Okay, rĩu hakwenderia na thutha rĩ okire baadaye tondu noigua haha ndirakoma na customer ringi mwana akarira akarega gukurekia we mwana ngithie na hindi yo no kanini koko oka customer agi mataritha na agi metha rĩu ni ndonire ndaikaranga ngiuma ngietha customer ũngĩ ndacoka tuyuka tugikoma nake rĩu ni uria mwana aririre ri ngimwira mbete na ndio niambite gukoma nani njambe njoe mwana koguo ni kumuikia ndamuikirie tondu mwana ni aririre no igua nginya ni arenda ta ngoro erenda kuma uria kana karira woka mwana ucio ni aririre kiriro kinene ni acokire akimenya ndeguteka advantage ire guteki ni akuoya mwana uria rĩu athire kunyita mwana tondu ndarega gucokia mbia mwana ni gucomoka acomokire moko-ini make akigutha tokeni iria na mutwe o kare o kanini ni ndaiguire tha ngiona rĩu andu ha mundu uyu anjuragire mwana reke tu ndimucokerie mbia ici na nituikaria nake akwitha koguo akoma nani na ni aramenya mwana ni mani ararira ni ndiramwira iko tugucokera undu uyu ri areke njambe njogithie mwana rĩu kana kaguthire na mutwe tokeni iria tolikuwa kana kibao ninge mwira andu atugiane weke mbia ciaku umagara thie Ngai aguteithia tondu tikwenda gwakwa ni mwana akiuma agithire rĩu mwana ni angiire muno ngimuoya haria gakirire rĩu yambirire ndikaige uriri ngithii ngietha customer ngiguite mwana na ng'ong'o ukuite mwana na ng'ong'o nguite mwana na ng'ong'o tondu ndikikakuwa na mbere mundu ni kuona kana kana kanini ndathia ngietha customer ngamwira customer twende akajira na mtoto twende tu juu shida yenyewe niko nayo haki hata huyu nikimweka chini tutamalizana tutamweka tu hapo tumalizane tu nipe tu hata kama ni 150 ama 100 kwa sawa tuende twathire handu gikorwo riu ukuite mwana na ng'ong'o ri muka rumu ni ugucokia mwana o haria tokeni-ini kana uri riu ndiagacokirie tokeni cire ndakaigaga riu kabidi ngoro riu ndiraruta wira tari kubendova tondu ndigukiheicwo riri ni undu wa mwana mwana uri ndagakomia hau na gatiri toro no nikeroreire tondu ndiramenya kana nikaguthirwo na ndirenda ngome na mundu uyu thigethere mwana ndawa at least ayebia tondu ni ukararira thigethere ndawa ya gukapunguzira ruo riu akinyire handu customer ucio ke 150 ngithi ngethera mwana ndawa ya ruo ukangikae muthenya ucio ndiathire ringi gwetha customer nja ndaikarire tu na mwana wakwa ngira Ngai ndugakorwo mwana uyu ringi ni agutho handu horu tondu ona kuga kuria nguthi riu ni thina hau niho ndeciririe guthie Saudi ngikimwira ni sawa ngiuka na passport yakwa akioya akitu akijira hena wira handu Tatu City ni ndathi Tatu City na ndio ngianjuri horo Tatu City ni ngiakwirire ni kundu mundu ukigwa rathi Tatu City no kuri wathi kwandikwo wira wa nyumba uri ndamenya ndi wira wa nyumba na ngiranga ingiona ni kwega ndiguthie nginya India ni ngithie ngikara ngirihirwo Uber kirwe ngire haria ndari ngirwe ndware nginya Tatu City gate-ini kumbe uria ndireterera Epacrans uria ru muhiki uria ru ni ndirero njeterere muhiki riu agent ucio tu wakindehe gate-ini riu ni ndarehwo ni Uber ni ndaikarire hau gate-ini riu andu moka makanda na makahetuka ni ndirio hau na ndirona iritu marathi ringi makagira ciana cia cukuru ngiona ringi ni maybe ni wira ndiretirwo wa nyumba ngigo ndu cio ngiuga okorwo ni wira mwega ni nguruta ngoro ngirutira wira guku tondu ndona nginya ni kundu nginya kwina thungu nginya kwina kiko guku no ukorwo kwina wira mawira mega ma nyumba riu ucio niguo undu ucio ukire akiri-ini ciakwa akinyire handu mwiritu ucio okaga thaa 9 hwaini kuma muthenya thaa 9 hwaini kunjoya niguo njigiririe gwake ndaingira ngiona ndinona gutiri indo cia kurugira no ni nyumba ni urona ni iraikarwo na laptop nicio nyingi akijira fanya hivyo weka hapa nikuletea chakula lakini naacha kama nimefunga ngiona ni matondu
mundu akoretwo na indo ta ici ri na ndagiku na ndanjũĩ ri ni sawa no ahinge agent uria akihurira thimu kijira tunauliza tunaweza pata msichana mwingine mmoja ngimwira uko na namba yake ngimwira riu ndetha muhiki twari nake Saudi deportation na tuoka nake riu ngiuga to nake ni anjira nenda guthie Dubai no athie riu ngiona riu kabage uke tukiruta wira to ni ati ndonaria kinjuria wira ni oke turute wira uyu wa nyumba ngimwira athire akiaria na muiritu ucio agicoka kira muiritu ucio amutumire mbica muiritu amutumira mbica ndamukenirie agent riu ucio muiritu ucio ndamukenirie kumbe andu aya hena andu mokaga na mendaga hiki igana eri ni ndioi ka kwina andu maroka ni njui ringi ni mundu urenda ku mundu wa wira ungi nikio uyu athie arute wira tukihurira muiritu ucio amutumira mbica akiuga huyu ni mzee sana huyu hawezi fanya kazi ngirigwo niki kumbe ni wira wa kwendia na matina kinjira kana kwina andu maroka ni njui ni wira riu ndoka wa nyumba ndute kwanjagirira ndute fiu niguo ikarire akijira huyu atakuja lakini kutakuja msichana mwingine atakuja saa 2 usiku kikiuga sawa ni ndigitigirwo nyumba ndimuhingire nyumba ndahinguragirwo nyumba yahingũrirwo thaa 4 cia ũtukũ na arĩa moka ndimoĩ timu ule huko ona timu ule ngwĩragwo kumbe mũhiki ũyũ rĩ endagia andũ through online koguo rĩndĩ nĩ anyendetie niĩ na ndiũĩ na akaheana location ya kũrĩa ndĩ na magaikara na akarengerwo mbia na akamarehe to ndiũĩ na akamonia mũrango nĩ ũyũ tondu niu no macokire magĩũka makĩhingũre o cabiria nyonire cina mũhiki no cio mahingũra nacio maingĩra na mahinga thĩinĩ arume aigana marĩ arume 6 na nĩ andũ marĩ na hinya nginya kũngĩra hĩndĩ ĩyo ndirĩte understand ndirĩte tondũ njĩrwo ndathi kũreherwo irio ndatinda ngĩti-inĩ naya tondũ nĩmoka gũtirĩ mũndũ woka na irio no mendũ rĩikara tondũ nĩ harĩ handũ maikarĩte sitting koguo kwĩna bedroom uni ndingĩikara no tondũ andũ aya niĩ ndimoĩ nĩ mokire makĩnyita laptop mararia kĩganda Nigeria o maragia kĩ Nigeria no hena nĩ moĩ gĩthwaĩri angĩ tondũ rĩu mũhiki ũyũ woka ndehera cabirĩ ũrĩa boyfriend yake arĩ Mũganda koguo aya angĩ no akwao bado no niĩ ndiũĩ rĩu ndathire ngĩingĩra niĩ ngĩikara kũu bedroom tondũ ndingĩgĩthiĩ na kũu marĩ matina kwĩra ũrĩa marenda matina njĩra rĩu mũndũ wokire na laptop ukahingũrĩte akĩnjĩra ndatũmwo twatũmwo na gũkũ mũria kĩ atũmwo tũkome nawe no kĩnjĩra nĩ mwene madam ũrĩa na nĩ mbia niĩ ndamũrĩ mbia akĩnjĩra nĩ twamũrĩha ngĩmenya haha ndiona tondũ angĩkorwo uga nĩ mamũrĩha ndũgĩtarĩ ti mũndũ ũmwe nĩ othe na matiretanĩrĩra atĩ ũyũ arĩki ũyũ ũngĩ arĩki atĩ aca nĩ ũyũ akome nawe ũrĩa kwenda okorwo nĩ kanua ũyũ ũngĩ arĩ ona thutha hĩndĩ ĩyo ndihonete bado kĩrĩa kĩu rĩu araingĩra atua kuma akauma na kĩnyamũ kĩu na kũu thutha rĩu ikauma nake rĩu ndaigua ruo mũno rĩu mokire after makia laptop ĩgĩkorwo nĩ tũrorete mwena ũrĩa tũrĩ rĩu tũkana tũrarekondwo nĩ ndĩrarekondwo ũndũ ũrĩa wothe ndĩreka ti ũthiũ tikĩ nĩ ndĩronekana ndingĩhitha andũ aya no matiretigĩra kumbe laptop ĩno tondũ ĩkĩrĩtwo kwĩna andũ arĩa marawatch methi cia na nja na kĩrĩa kĩhũthĩrire kũhingũrĩrwo account ĩno yakwa rĩ nĩ passport ĩrĩa yakwa nĩyo yahingũra wĩra ũyũ na niĩ ndiũĩ kumbe maneanire passport ndiũĩ ũrĩa rĩu tondũ atĩ ndũngĩhota kũhingũrĩrwo laptop ĩyo ũtarĩ na passport koguo nĩamenyaga ndĩna passport nĩyo ĩkũhũthĩra kũruta wĩra ũcio rĩu already nĩmahingũrĩte account ĩyo niĩ ngĩikara rĩu rĩrĩa mokire rĩu arĩa mokaga mbere ngĩthutha kanua tondũ okorwo
hena gĩko ndameririe hĩndĩ ĩyo na Ngai tu akandithia na ndiarwarire nĩ mũthenya ũcio na matiamakaga angĩ wakora nginya nĩ mareka atĩ nginya njuĩrĩ wakora gĩko kĩu kĩao kĩragũitĩkĩrĩrwo ũngĩ agĩkwĩraga omerie na ndũrĩrega tondũ mwĩna ona rĩngĩ no makũrage ũthiĩ ũgatĩo na nĩ ũretetera mũtũrĩre waku. Nĩ ndetĩkĩrire kĩrĩa kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩathire na mbere. Ndacokire makĩoya magũrũ magĩthiĩ tondũ makomire na niĩ kuma thaa 3 nginya kwĩ thaa 10 ĩtigĩtie cia ũtukũ na ndirĩte nĩ mũtu. Maĩ ndĩranyua ma kuma sinki-inĩ gũtirĩ maĩ rĩu no mandeithagia maĩ macio. Rĩu hakinyire handũ makiumagara magĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nginya rumu ĩyo nona kĩnunuho gĩa thakame rĩu kwanungaga thakame rĩu nĩ nyume njambe ndĩthambe na matiretĩkĩra othe no yani hena ũrĩa ũranyitanyita hena ũrĩa wĩikanu hena ũrĩa wĩ mbere yani ũgakora angĩ erĩ me thutha wakwa ũguo matiramaka ũgakora yani harĩ maũndũ maingĩ biũ tondũ niĩ ndiakĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Manjĩra nĩ marĩha kũrĩa waiguaga tu kumbe mũhiki ũrĩa tondũ e Parklands aratũ watch through laptop-inĩ ĩno one kana ndirakenia customer ciake kana ndiramũkenia. Rĩu tondũ niĩ ndiendire kũragwo ĩkĩbidi tu tũkome tu nao. Nĩkĩ gĩkĩ? Icio nĩ ndawa cia PrEP. Cia PrEP. Ciaku? Cia kũnyua. Iria nyuaga? Nĩ cia PrEP cia kũzuiria ndigacemania na mũndũ wĩna mũrimũ. Hingũre? No hingũre. Rĩu ndigũcikũrũrĩte thire ndoya tũngĩciria nyuma nacio ciumathiru. Rĩu ici ũnyuaga o mũthenya? Ĩĩ tondũ rĩngĩ no athiĩ njamanie na customer njĩre mũrwaru na rĩngĩ ndĩrenda kũhũthĩra CD. Rĩu nyuaga nganyua o mũthenya. Rĩu icio wona njũkire ngĩoyaga ndona icile. Ici woyaga kũ? Thiaga o ka dispensary ngamera maĩ makahe. Kai. Ĩno nayo nĩ condom? No nĩ trust. Tondũ we nĩ ũgũraga? Nĩ ngũraga rĩu ĩno nĩ ndagũrĩte rĩu ĩtigarĩte. Ndingĩte rĩu nĩ thiaga ũguo na tũindo na mwana. Ona irio no cina karatathi. Ngai. Ici nĩ irio cia mwana? Irio cia mwana. Ũkũmũthĩire? Ti kũmũthĩa nĩ waru. Wĩna kĩ haha? Hau nĩ waru. Njĩkire atĩrĩrĩ kenjuge gĩthaa kĩrĩa ũnjikĩirie bia anjĩra njũke. Njambire rĩu tondũ mwana nĩ ekũrĩraga nĩ kũhũta amba kũmũingĩria handũ kambe karĩe rĩu iria gatigirie rĩ ndagakuĩra for in case tondũ tũtirĩmenya tũrĩrara kũ rĩu ndagakuĩra nĩguo ndakinya ndĩkahe. Kai.